ano maya na nyondo igwetetwo Bibilia-inĩ maita 49 nituongire nyondo tukigia mugambo reke cithambio nĩ indo cia bata na nĩ indo thambie njega. He mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ citikahakwo arĩmi ihakwo kĩ? Konyeza. Ciahakwo konyeza he kaũndũ iracama na athuri aingĩ tondũ nĩ mũĩ na mũrĩrĩarĩ mũthuri atiganaga nacio eka atĩa? Mũthuri atiganaga nacio eka atĩa? Atiganaga nacio eka atĩa? Ndũĩ? Nyo? Atiganaga nacio? Mũthuri atiganaga nacio? Ndũĩ? Atindaga akĩoga. Aya, nake Songs of Solomon akiuga nyondo cihana kĩ? Bibilia ĩno nĩ Bibilia. Atĩ nyondo ciaku mwarĩ wa mũnene irongarĩte wega ota twana twĩrĩ twathia twa mahatha. Haleluya. Kũrĩa Ngai rĩtheru. Haleluya. Na koguo nyondo nĩ thime. Athuri twĩtĩkĩrie twĩke atĩa? Athuri metĩkĩrie meke atĩa? No mũtigakĩũngage na iria rĩa mwana. Haleluya. Nĩguo mũthambagie kĩ? Nyondo. Atumia na hiki mathambia nyondo rĩ. Twathambia nyondo mũthambie kĩ? Shut
nini nako kaire neko gato thondekete makeup muthenya wa mothe no twe very new getagwo Lucilin na toiretu turia tuothe tungenda kumenya horo wa makeup na we ukenda guthondekwo makeup etagwo Lucilin Bahati geithia mashabiki na chalo video horo wanyu yoda ne senda bioega amare twetagwo Lucilin Bahati na Sugar Baby tera nyondo drona chalo video okay ni mweke makeup namba yako ni 0705 155 317 sawa aya sokera rege 0705 155 317 sawa tena modo notare na modo nekoroka ne musiba leo digo izidere to musiba koroka nego aya kana dere marketine haya tunawapenda sana.